Rasa kuri na ndawa cia kuigana kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ na ũnyihu wa ndawa icio. Oho Debra augĩte marĩ na ndawa cia kuigana cia mĩrimũ ya malaria na TB, akiuga rĩu mathibitarĩ nĩ mamũkĩrĩte ndawa ici. Debra augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kwagĩrithia ũthondeki na ndawa makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, akioya kanya kau kũria andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa mũkingo meyandĩkithie rungu rwa mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ SHA nĩguo kũhũthia ũnyagia wa ndawa ici. While we have made great strides, gaps remain in ensuring supply continuity in remote areas and digitizing drug distribution in some counties. Stigma continues to hinder access, and real-time data is crucial for policy-making, resource mobilization. Addressing these issues requires, number one, strengthening local manufacturing of pharmaceuticals and healthcare programs. This will ensure HIV community security and foster sustainable growth. Secondly, integrating HIV patients into the National Health Insurance Scheme, which is the Social Health Authority SHA, to ensure swift distribution of essential commodities and also health service delivery for people living with HIV. Na rĩu mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtheru thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩrungo-ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, thukuru ũyũ nĩ wamũkĩrĩte ciũria thukuru-inĩ ũyũ Joyce Gĩthĩnji marĩ na arutwo makĩria ngiri ĩmwe, ĩrĩ namba ya cioro ĩrakoretwo ĩrĩ nini na igakorwo irĩ kũraihu. Currently twina population ya ciana 1,200 nĩo marĩ cukuru ĩno, na next year nĩ tũra expect population ĩyo nĩ kwambata tu 1,600. Na rĩu ũmũthĩ cioro ici twamũkĩra nĩ igũtũteithia ku reduce congestion. Rĩu mũrutani ũyũ augĩte gwakwo gwa cioro ici nĩguo kũgacĩrithia maũndũ megiĩ ũtheru hamwe na gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Na twana twitũ nĩ matarĩ na gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũtigĩrĩra arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera koguo tukamũcokeria ngatho nĩ tondũ twakĩte macukuru maingĩ. Cukuru ĩno ĩmwe yarĩa ĩna arutwo aingĩ. Reke njuge o cukuru ndigwĩciria gwa cukuru ĩngĩcokia tũtekĩte maũndũ nĩ tũraka laboratory ta rĩu ici cia JSS nĩ reke njuge nĩ twakĩte laboratory nyingĩ o ũrĩa kwahoteka macukuru. Mwena-inĩ wake mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte mekĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo ta gwakwo kwa irathi cia JSS gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa arutwo. After twarĩkia gwaka irathi cia grade 9 nĩ junior secondary school, na sciences iria mathomaga nĩ makoragwo makĩenda gwakĩrwo labu, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte kũraunch gwaka kwa labu thĩinĩ wa cukuru ya Kĩanjege. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩrũgũ-ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini, ona twacokereria nĩ tũgũkorwo na gĩikaro na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, Charles Ndirango. Tũkorwo tũkĩrunga maũndũ maigana ona megiĩ wendia wa mĩgũnda oro hamwe na tabarĩra iria menacio kwa ihinda rĩrĩ. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Big country. Let the African adventure begin. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa.
From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. 2025 brings together the best of the best. Get ready for thrilling new stages and the all-new Rally Village at Morendat. Get closer to the action. Experience music, culture, food, and so much more. That's a big moment.